Thutha wa mogarũrũku maria President William Ruto arekire ndundu-inĩ yake ya maminista, amwe a atongoria nĩ mareganĩte na mogarũrũku maya na makĩria itua rĩa kũruta Minister Justin Muturi wabici-inĩ. Kenjuge ũhoro ũyũ wa Justin Muturi gũtwarwo mũciĩ ndonoka tondũ ũratũmakia nĩtũretagĩrĩra tondũ JB Muturi nĩ araugire ũhoro wa kũnyita ciana nini mĩgwate Gen Z, ũhoro wa gũthiĩ kũmanyita na ũhoro wa kũmekĩra thĩinĩ na mwana wake mwenyewe ũkorwo mũnyite nĩ augire ndagwĩtĩkĩra gũthiĩ cabinet angĩkorwo agenda ya abduction ndĩgũkorwo ĩrĩmu. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina augĩte atĩ itua rĩrĩ rĩa president rĩrongoreirie kwenyenye itugĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na akauga atĩ Muturi arakoretwo arĩ gĩtugĩ gĩa bata thirikari-inĩ kuona atĩ nĩ ahotanĩire thirikari macira 1,500 marĩa mangĩatũmire yũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Koro hihi for my age nĩ incompetent ũguo arerwo angĩkorwo macira marĩa thirikari yathitangĩtwo over 1,500 macira macio nĩ acirĩte na kahakikisha atĩ nĩ asave thirikari kana mbeca cia Kenya bilioni ihĩtũkĩte igakinya 17 billion. Ũguo nĩguo tũrakĩenda getha Kenya marutĩrwo wĩra. Nake mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ President Ruto nĩ kũnina aranina atongoria kĩũteti akĩgweta amwe ao ta ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua rĩu Justin Muturi na akauga ũrĩa ũraheirwo gĩtĩ kĩa Muturi onake erekeire o gacĩra-inĩ kau. Na ndũngĩcoka ũnjĩre atĩ no akorwo agĩtuĩka nĩ atuĩka incompetent. Ningĩ rĩrĩa wa mũthura o kĩmwe wa bici ĩyo rĩ kaĩ warorete kĩ waroraga ũraihu wa iratũ kana ũhoti wa meciria ma andũ ndũĩ thukuru twaroragwo ciara mũndũ agatuĩka nĩ kĩmara marito ciara ciake nĩ ndaihu nĩ ndwara akahũrwo nĩcio maroraga kana nĩ kĩmara magĩka ũngĩcoka gũtwĩra mũndũ nĩ incompetent no wa mũthurĩte we nĩ na thĩna we. Mogarũrũku maya marahutirie Minister Adan Duale ũrĩa rĩu ũgũtuĩka Minister wa ũgima wa mwĩrĩ, Deborah Mulongo ũrĩa ũratwarirwo ministry-inĩ ya marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.